Mweri wa gatano mwaka muthiru wambĩrĩirie o ta mĩeri ĩrĩ ĩngĩ, no mũthenya wa tarĩki 8 maũndũ magĩcenjia na nduma ya gĩkuũ na ũthũkangia wa indo ĩkĩgũmĩra ituura rĩa Solai, kaunti ya Nakuru. Nduma yacũngĩrĩirio nĩ kuuna kwa ndemu ya Patel, maai makĩhata andũ, mĩciĩ, mĩmera na mahiũ. Wĩingĩ wa maai maria maumire ndemu-inĩ ĩno watigire andũ 47 makuĩte na angĩ magĩtigwo matarĩ kĩ kana kĩ. Watu wa huko juu walipopiga nduru, hawa watu wengi hawakuweza kusikia nduru kwa sababu walikuwa kwa nyumba ndani. Kutoka nje nikapatana na kijana alikuwa amejaa matope. Mimi nikamchukua mbio nikampeleka kwa nyumba, nikamchemshia maji akaoga, nikampea nguo akavaa. Ni neema za Mungu tu, kwa maana kupoteza watu ambao walikuwa pamoja na wao ni hali ngumu sana. Hata kwa sasa hatujaamini kwamba ati wamepotea. Firis Nyabura Karugo ni ũmwe wa arĩa mahonokire mutino ũcio, ona gũtuĩka no watũraga na irema cia mutino ũcio, imwe ikĩoneka na ingĩ irĩ ngoro-inĩ yake. Kwa hĩndĩ ĩyo rĩu mũtumia wa jirani agĩteng'era gwitũ agĩũka na kana gake. Kana gake rĩ, o tũkĩgiĩka ũguo tũkĩũrĩngagwo nĩ atĩa tũgwĩka rĩ, nĩguo ndamerire more, ndamera more mandige, ngĩmera mandige Ngai wakwa nĩ kũhonokia, na ndagĩkua ngĩkue, no tondũ marĩ na hinya rĩ more, tondũ niĩ ndarĩ na stroke mĩaka 2.5. Nyabura ndakariganĩrwo atĩ mũthuri wake warĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 62 na kana ka mũriũ wake makwĩrĩire mũiyũro-inĩ wa maĩ ma ndemu ĩno ya Patel. Mũthee wakwa akĩnjĩra njũkĩre, anjĩra njũkĩre, niĩ ngĩũkĩra ngĩkĩra kĩratũ, ngiuga reke ndĩe mũgambo wa mũthuri wakwa. Ona ndianirire ndagĩka 2 maĩ magĩũka, ngĩigua mangũthana gũkũ ng'ong'o na thuruba ciothe, tũkĩenjwo nyũmba itũ, tũkĩkuo na nyũmba, twaiguaga o nyũmba ĩgĩthiĩ kĩgambaga kakakaka, mabati magakũnjwo biũ nĩ maĩ macio tondũ marĩ na mahiga na indo nyingĩ. No nĩ twathire tũgĩteo handũ, tũgĩtigwo handũ twĩna mwana wa jirani. Ndahotire kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ mathiko-inĩ ma kumagaria mũthuri wake nĩ ũndũ wa mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ, na ndarĩ ona mbica angĩona aririkane mũthuri wake, kuona ciothe nĩ ciakuirwo nĩ kĩguũ. Makĩngua handũ hanene mũno, makĩndwara harĩa ambulance yahotire kũrũgama, nĩguo ambulance yokire ĩkĩngua, ngĩkua hamwe na mwanake wakwa, tondũ ona mwanake wakwa twarĩtwo nĩ rũĩ, arĩ kĩanda wakwa rĩu nduka-inĩ ĩyo akahata mĩnjirũ-inĩ, nĩho rĩu hau arutirwo nĩ andũ, agĩgĩũka rĩu harĩa ndarĩ, nĩguo ndamũragia baba wa wekũ, akĩnjĩra ndoĩ kũrĩa baba wao arĩ. Nyabura no ũmwe wa aingĩ arĩa matũraga na ng'ano cia ũrĩa kwahanĩkire, no gatagatĩ ka maithori maya aingĩ ao nĩ mambĩrĩirie gũcokereria mĩtũrĩre yao, ona gũtuĩka matirĩ marakinyĩra maũndũ marĩa mahingĩtie mĩtũrĩre-inĩ yao mbere ya mutino ũcio kũhanĩka. Tunategemea biashara, especially kama mimi nilikuwa na biashara yangu hapa, kulikuwa na salon na nilikuwa na duka pia hapa. Sasa hivi vitu vyote vilipoenda, in fact saizi hata sina hiyo duka, hakuna kitu niko naye, nategemea saizi. Sasa nategemea ile kibaru naenda kufanya kidogo kidogo. Nĩu ona nĩma Ngai no okire na njĩra ciothe, tondũ rĩu tũtirĩ na ũndũ, niĩ kwa satani tũtirĩ na ũndũ wa gwĩteithia, nginya gĩa kũrĩa nĩ thĩna, tondũ rĩu niona ndingĩhota kũrĩma. Mwihoko wao nĩ atĩ gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo thutha wa gwakĩrwo nyũmba njerũ nĩ gĩkuongerereka mahota kwĩyũkĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ na macokererie mawĩra marĩa marutaga mbere ya mutino. Handũ-inĩ ha Inooro TV, nĩ njĩtagwo Windrose Wangui.